Adjudication yugaga atĩrĩrĩ, it is a dispute resolution between two fighting parties. Ndĩroria mheshimiwa, nĩ au mararũa Ngariama? Nĩ au mararũa? Andũ ma Ngariama nĩ moĩ barĩa mbĩkoni cia mũndũ o mũndũ ĩrĩ. Nĩ sawa sawa kana mũtiũĩ? Na ũngĩkorwo kwĩ ũmwe mũtunye kamũgũnda nĩ ũrĩa ũngĩ, those are special cases. Acio matunyanĩte tũmaige ka kĩrĩa tũroria thirikari ya Ruto, tũrenda title na nĩ tũĩ mbĩkoni citũ. Nĩ ũndũ kwenda adjudicator gwakwa mũgũnda tondũ nĩ njũĩ mĩbaka yao na nĩ imba wakwa tũtirarũana. Mheshimiwa, nĩ ngwenda ũnyite ũguo, tũtina mbara na nĩ imba wakwa. Ndacoka kũreterwa survey wa gwĩka atĩa? Survey nĩ okire gũkũ te na agĩtuonia mĩbaka yao. Nĩ ũngĩ ũrĩkũ ũroka gũtuonia ĩrĩkũ? Tena mbeca cia kũrĩba survey nĩ ciarĩbirwo te nĩ ingĩ irĩkũ? Na nĩ twarutire mbia cia survey, githĩ tũtiarutire mbeca? Na survey agĩũka na agĩtuonia mĩbaka. Ũyũ wa kerĩ aroka gwĩka atĩa? Nĩ mũraririkana hĩndĩ ĩyo gwacukumanagwo gũkũ, nĩ ndathire nginyagia kwa mũndũ ũgwĩtwo Kinoti Oniyo kũmwarĩrĩria. We nawe wokire mũgũnda gũkũ ũkĩrengerwo nĩ mũthuri neighbor wa kana mũthuri agĩkwĩra atĩrĩrĩ, ngũrĩra gacigo gaka nĩgetha hote gwakĩra mwana. Nĩ wagũrire na ũkĩneo. Wagũrire tondũ nĩ wonirio iratathi rĩragwĩkĩra hinya mũgũnda ũyũ warĩ wa Kirinyaga County Council na nĩ ũgaĩtwo na njĩra ĩrĩa ĩrĩ njega, na nĩ wathiaga ũkarora rekondi ũkona nĩ ma mũgũnda ũyũ nĩ wa Gatei, nĩ ngũmũgũrĩra. Ũkĩgũra na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Ndĩrenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya marathogathoga andũ rĩ, marenda kũrehe mbara tondũ rĩrĩ marenda kũrehe rĩrĩ mbara cia we nĩ warutire mbia ciaku mũhuko, githĩ tiguo? Mũthuri akũneire mũgũnda na njĩra njega na maratathi mega, kana tiguo? Kaĩ kwĩna iratathi wethondekeire? Githĩ iratathi rĩaku rĩtiarĩ na mũhũri wa thirikari? Ũguo twagĩrĩire nĩ gũthiaga na thirikari yoka. Ndĩrauga ithiĩ na mbere kũnyita mbaru aikari a Ngaria na wĩra ũrĩa waruti na Kome Chief Justice, igoti rĩu rĩũke gũkũ rĩcirĩre haha rĩtuĩre andũ. Nĩ mwaigua? No tũtikoima South Ngariama, period. Na ona kũrĩa tũtigũthiĩ, aca. Nĩ mũraigua? Tũgũikara ũkũ no mũthia tũngĩgatuĩka nĩ tũgathiĩ, ti ũũ kana ũũ kana ũũ kana ũũ nĩ atĩa na igũrũ na ti kũiyũre, aca. Atĩrĩ, ona kwa Ngai ti kũraya. No ndĩraigua ta ndĩ na ka mũkamake. Jesu akoragwo na ithuĩ hĩndĩ cio na akoragwo nĩ mũgeni witũ ũrĩa mũtaro, the unseen visitor. Na mũkiuga mũgucie budget, cũthĩriai andũ arĩa me kũndũ gũkũ rĩkũ tũraka irathi icio ngũrũndi na kandao tũgĩakĩra au ti ciana cianyu iria mũkũgĩra ba mataneti ĩno. Koguo gũkũ na kĩrĩa ngũrũgama nakĩo, ũguo mũrerwa kuma gũkũ nĩ mũndũ aburũke arokerete kũndũ kũrĩkũ na kũrĩa igũrũ. Tũrauga atĩrĩrĩ, hau tũkinyĩte ithuĩ nĩ twokire na thuĩ, tũtirauma gũkũ na tũtirathiathiĩra mũndũ, tũtirathiathiĩra mũndũ. Njioĩka nĩ tũkoretwo tũkĩmeinamĩrĩra nĩguo inyuĩ mwagairwo mĩgũnda, mũkoretwo mũkĩinamĩra Njioĩka, mũkariganĩrwo atĩ Njioĩka nĩ wĩra twamũhete, nĩ wĩra ahetwo nĩ kanjũ, na nĩkĩo ndĩugire arĩa matongoragia kanjũ makorwo kũndũ kũrĩkũ, makorwo kũndũ gũkũ. Njioĩka ti mũnene witũ, as much as ta rĩu angiuga mũgũnda ũrĩa hũthagĩra na njĩra ndĩwonete, tondũ niĩ ndigĩkorwo na mũgũnda Ngariama, no ndĩguo hũthagĩra, auge atĩ ndigũkorwo naguo, hihi no gũtuĩkĩke guo nĩguo no gũgũtuĩkĩka guo we ũkũ gĩtue ndwagĩrĩra ũguo mũndũ kũthiritani. Tũrĩkanĩre atĩrĩrĩ, na nĩguo tũgĩe na atongoria aya, gũtirĩ mũndũ akerwo we.